Nĩ aikari a itũũra rĩa Karima Karĩti gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga maiyũrĩtwo nĩ kĩmako thutha wa mũtumia wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ kũragwo na mwĩrĩ wake ũgateo rũĩ-inĩ rũrũ rwa Ragatĩ. Kũringana na aikari aya, mwĩrĩ ũyũ ũhithũkirio nĩ arutwo arĩa megũthiaga thukuru mathaa-inĩ ma kĩroko ũtetwo rũĩ-inĩ rũrũ magĩkũĩra atĩ mũtumia ũyũ oragĩirwo kũndũ kũngĩ na mwĩrĩ wake woka gũteo haha kũrĩa mamenyithirie maabitha a borithi arĩa mekinyirie na kũruta mwĩrĩ ũyũ na gũcoka kũũtwara nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ. Kuma kĩroko kĩndũ thinacara andũ mambĩrĩria gũka haha kuona mũndũ ũyũ ũrĩ rũĩ na kuma kĩroko gũtirĩ mũndũ ũrĩ ũramũmenya kinya rĩu. Nyumĩrire kĩroko rũcinĩ ngĩthiĩ wĩra gũkinya harĩa ndutagĩra wĩra ndahũrĩrwo thimũ nĩ mũtumia nderwo kwĩna mũndũ aikĩtio rũĩ na nĩ mũtumia anjĩra ndeng'ere no ũkorwo no tũmenye nũ. Nĩrĩo twakinya haha twĩna andũ ma nduthi twakora nĩ mũtumia no tũtiramenya nũ tondũ. Aikari aya maugĩte gĩkĩ ti gĩko kĩa mbere kuona makoretwo makĩhithũkia mĩĩrĩ ĩtetwo rũĩ-inĩ rũrũ rwa Ragatĩ, rĩu magĩikia rĩtana kũrĩ maabitha a borithi gũtabania ũthuthuria na gũikia ngono arĩa makoretwo magĩtabania ciĩko ici cia njũragano. Wanoneka rĩngĩ haha kĩndũ ta mwaka mũthiru kwĩ mũndũ wokĩte agaikio haha rũcinĩ tene thakame yonekire ndaraca igũrũ andũ magĩcoka makĩona mũndũ hau rũĩ aikĩtio o ũguo kĩroko ta gĩa mũthĩ. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, mũnene wa borithi gĩcigo-inĩ kĩa Ndia David Kabena augĩte ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo kũrĩa ũrĩtie mũingĩ kũheana ndũmĩrĩri ĩngĩteithĩrĩria harĩ gũikia ngono arĩa maratabania ciĩko ici. Nakuo itũũra-inĩ rĩa Kwambĩra Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu aikari marokire gũtũngwo nĩ kĩmako thutha wa gũkora mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 60 oragĩtwo na njĩra ya ũnyamũ kũrĩa gũthecangĩtwo ngingo na kahiũ, makiuga mbere ya oragĩtwo nĩ arahahamĩtwo kĩmwĩrĩ. Tunaona hali ya usalama hakuna hapa Kwambĩra hata kidogo. Juu tutakuwa tunaenda kuhasu asubuhi tunakutwa kama tumeua kama wanyama. Tumekasirika sana. Amedugwa kisu hapa singo na ni kama amelipiwa na, ni kama amelep. Hakuna usalama kwanza, mahokas tukishughuliza hizi mavitu tunapata shinda. Sasa tunataka serikali chukue hatua ituangalie. Family ya mutumia uyu yugite mwendwa wao uria urarutaga wira wa kwendia mboga ndarari na ngucanio na mundu wothe guku makiurio thuthuria wambikwo. Nao aikari makiuga ciiko cia uhaguku wa ugitiri ni ciongererekeire na njira nene mwena ucio. Marehemu ni sister yangu. Tulipata ripoti kulingana na vile simu ilitufikia nyumbani na nilikuwa kazini, madugu zangu na bibi ya brother yangu akakuja, tukakuja kuangalia hiyo ripoti na tukakuta vile tulikuwa tunaambiwa ni haki. Tunakuta amedugwa na kisu kwa shingo. Mwĩrĩ wa mũtumia ũyũ nĩ ũcokire watwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Uplands naguo ũthuthuria ũkĩambĩkwo wĩgiĩ njũragano ĩno. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.